Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩ ĩtabanirie cikaro ceceni-inĩ igĩrĩ cia kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power gũkũ Nairobi, ĩkĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda na ũici wa transformers. Ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon Keng'ara ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno David Gĩkaria. Amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ macerire mwena wa Donholm kũrĩa transformer njerũ cigagwo na mwena wa Roysambu kũrĩa cihũthĩkĩte cigagwo. Kumekuwa na changamoto ya transformers hapa nchini. Kuna watu wengi wanalia hakuna transformer, transformer imeharibika, transformer imekawia, transformer imeenda kutengenezwa haikuji. Hĩndĩ icera rĩrĩ maabitha anene a kambuni ya Kenya Power nĩ mahithũrĩtie guothe bũrũri-inĩ kũrĩ na transformers citanyihĩire 90,000 na iria ti njiganu gũtigĩrĩra mũkenya wothe arĩ na hinya wa thitima wa kũigana. Leo ilikuwa ni kuangalia ni nini inatendeka, ni nini iko kwa store. Kama vile mnajua tulianza pale kwa store, kwa pale kuko na transformers mpya. Hizi zote zimechapa hapa ni zile transformers zimeharibika. Tunataka kujua kama zimekuwa zikidumu kulingana na muda wake, mpango wa muda wake, kwa sababu inaweza kuwa transformer imenunua leo kesho ikaharibika. Gatagatĩ ka transformers ici 90,000 gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩacio nĩ thũku na citingĩhũthĩka rĩngĩ, imwe cigĩthũka kumana na kũiywo gwa icunjĩ ciacio oro ũndũ ũmwe na ũici wa maguta. Wamesema kulingana na msemo wao, wamesema zile transformers ziko hapa ni zaidi ya 10,000, na vile vile wakasema zile transformers ziko kwa wananchi zile zinatumika ni transformer 90,000 zile ziko nje. Kwa hivyo wakasema hiki ni kitengo kidogo kile kiko hapa, na wamesema vile vile hizi ziko hapa kwa zaidi ya miaka 15. Tumejaribu kuulizia ni gani zimewekwa kando zikielekea kutengenezwa. Hilo ni jambo wamesema litachukua muda kwa sababu transformers ziko aina tofauti tofauti, itabidi wakusanye rekodi ile wakanao ndio wakaweza kutukabidhi rekodi mwafaka. Ũici ũyũ kũringana na maabitha a Kenya Power wakagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mendagia transformer iria thũku kũrĩ agũri a cuma ngũrũ, amwe a agũri magĩthondeka mbatoni ya kũiya iria cirahũthĩka na gũcũngĩrĩria ũthũkangia mũnene. Wamekuja na mfumo mpya wa kusema kabla hawajauza transformer wanatafuta mtu wa kununua, na wao wenyewe wanaikatakata, wanatoa ile material ya transformer na wanapatia mwanabiashara ile material. Na katika ule mwelekeo mpya ambao tunangoja kuona kama utafua dafu, wakasema zile vitu zitatengenezwa na yule mtu atauziwa material ya transformer ni za kutengeneza vitu za stima, na wamesema wameweka watu kwa hizo hayo maofisi kuona yale materials yote wamepeana inatumika kulingana na utaratibu. Tiga ũici wa transformer a Kenya amwe gwĩtambĩria thitima mũgarũ na watho ũtigĩte nyingĩ cithũkĩte nĩ gũkĩria gĩkĩro kĩa mwaki ũrĩa cingĩtiria. Kwa ihinda rĩrĩ no Akenya mirioni 9.6 matambĩirio thitima kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana kĩa Akenya mirioni 50. Katika ile kamati yetu kuna mswada ambao utaletwa bungeni hivi karibuni wa kuona utumizi wa stima na malipo ya stima huenda ikaenda chini. Kwa hivyo hilo ni jambo tuko nalo pale bungeni, linangoja tu kuletwa kwa wabunge wote hiyo lijadiliwe na mwelekeo upatikane. Gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩa transformer guothe bũrũri-inĩ nĩ gĩthũkĩte. Rĩu kambuni ya Kenya Power ĩkĩenda mbeca makĩria nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgũra ingĩ nĩguo ĩkorwo ĩgĩtungatĩra Akenya ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.